Kurugurio guku gukite orire makiria ya Kenya milioni 21 magwetetwo gukorwo matari marakinyanĩria ikĩro cia ũtheru makiria cioro-inĩ ciao, ũndũ ũgĩcũngĩrĩria Kenya kũhũthĩra makiria ya ciringi bilioni 27 o mwaka irĩ marĩhi ma thibitarĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kambuni-inĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Alex Njagi, kũrugurio gũkũ nĩ gwa kĩguni kũrĩ Akenya a ikĩro ciothe. Kĩoro gĩkĩ gĩkoragwo kĩ affordable, gĩkoragwo kĩ raithi kũ install, na mũno wa install kĩoro gĩkĩ mũciĩ waku ndũgacemania na mũruki wothe, mũruki ũrĩa umaga na kĩoro, na ndũgacemania na ngi, any flying insects. It eliminates that. Tondo kirutaga wĩra gĩkoragwo kĩna mũrango wĩvingaga mũndũ athi kĩoro gĩkevingũra na gĩgacoka gĩkevinga automatically. Ningĩ Njagi nĩaugĩte cioro ici ikoretwo ikĩgerio kaunti-inĩ ya Kitui, kũrĩa ikoretwo na umithio mũnene makĩria kũrĩ aikari harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ya design ĩrwe nja no kĩthondekagĩrwo Kenya kwa Mũkenya. Iria tũrathondeka thaa ici nĩ nyamũ, they have been tested na zimekubalika, na it's a matter of time that tuko broaden distribution ito. Mwena-inĩ wake Aden Mohamed kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩagathĩrĩirie ikinya rĩrĩa akiuga thirikari nĩ ĩkũhũra njeki ũtungata ũyũ. Already many counties have come up with their sanitation bills, which was debated in the county assemblies and already approved. And it means now the county do even have funds, because the funds for sanitation has been devolved for funds. So even the counties, when they see this is very important to them, we are able to sell the idea to them, they are able to buy. Thogora wa cioro ici nĩ wa thĩ, nĩamu ihinda rĩrĩ nĩ wa gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 1000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.